Ciũria nyingĩ igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria ciĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimburi, rĩu rũhonge rwa borithi kũrũmĩrĩra ũthuthuria wao makinyanĩirie hatirĩ mũndũ wanyitire Koimburi mĩgwate no nĩwe wabangire njama ĩno yothe. Makĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ cia DCI, mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa DCI AMIN MOHAMED nĩ mamenereirie Koimburi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagagia bũrũri, makiuga thutha wa kũhũnga mahũri andũ angĩ atatũ makuruhanĩtio na njama ĩno, riboti ciao nĩ irarĩana. No maugĩte maabitha a borithi nĩ makoretwo magĩtuĩria mĩgendere ya Koimburi nginya rĩrĩa onekanire mũgũnda-inĩ wa kahũa mwena wa Juja, ũthuthuria wao ũgĩkĩrĩra nganja ũma wa gũkorwo nĩ anyitirwo mĩgwate. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with two abductors on 25th May 2025 following the alleged abduction. He admitted that on 26th May 2025, while using Kerato's vehicle, that is the Honda CR-V, Kanja no ugĩte rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rwagiririo kũhũnga mahũri Koimburi arĩ thibitarĩ-inĩ, na ningĩ thutha wa gũthuthuria ekwĩrwo acio angĩ atatũ, maabitha a borithi nĩ mahotire gũkũrana ngari mũthemba wa Subaru ĩrĩa yahũthĩkire kũnyita Koimburi mĩgwate. Kanja rĩu akĩranĩra gũtacũkĩria Koimburi ikinya rĩa kĩwatho ũthuthuria wa kinya mũthia. Investigating team were denied access to go and interview the Honorable Member of Parliament, which we very believe that he did not suffer any injuries whatsoever, and perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his 5-course meal. Gũkĩrĩ ũguo, mawakiri a Koimburi nĩ mamenereirie mũnene wa borithi nĩ ũrĩa aratabania ũthuthuria ũyũ, makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wake kũrũmĩrĩra gatiba, makĩmũkĩrĩra nĩ kwagarara mawatho ma gĩbũrũri makonainie na ũnyitani wa mĩgwate. Njĩra mamũnyitaga nayo makĩmũnyita Sunday, njĩra mamũnyitaga nayo on Friday, nowe mamũnyitira nayo Sunday, na ũcio nĩ ũhoro wa abduction. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo as a Kenyan na njĩra teyo ta mũitũ ta mũici. Whether we OCS, whether we OCPD, whether the Inspector General or Deputy Inspector General, mumenye ati mwina responsibility, itawo command responsibility, na muthenya umwe yurage kiaga, we shall hold you accountable. IG wa borithi niambia suspend marwa macio arandikire okio muthi gũkũ thibitarĩ erehe one mheshimiwa Koimburi acoka wabici-rĩ nĩ tũkuona marwa marĩa kwandĩka. Party affiliation kana political affiliation ciao mundu o mundu ni gukorwo ikituma akorwo akiuragwo kana akorwo agagua. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Chege.